Ũhoro ũyũ ũrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa kũgeria kwĩiga kana o mũndũ akĩgeria kũrehe relevance yake ĩgiĩ nditimũrano ĩrĩa ĩgũkorwo kuo 2027. Wĩra ũrĩa mũnene mũno wĩna ateti arĩa othe maranyotera gĩtĩ kĩa president nĩ kũgeria gwĩ position kana kũgeria kwĩiga na njĩra ya kuoneka harĩ andũ arĩa angĩ atĩ we nĩ mũndũ wa bata kana nĩ mũndũ ũnyitĩte kĩndũ. Hingo ciothe rĩrĩa ateti marenda gwĩtwo metha-inĩ, rĩrĩa kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩnene ta gĩkĩ tũrona 2027, maroragwo mũndũ kĩrĩa aroka nakĩo. Koguo twaya kũmaĩrĩria atĩ andũ arĩa maranyitana matirĩ na hinya mũiganu, no matũkũya na hinya ũrĩa wĩna Akenya wĩgiĩ wendi wa gũkũrania thirikari ĩrĩa maroiga ndĩramarutĩra wĩra ũrĩa wagĩrĩire ũnenehe mũno makĩria. Twahota kuona another 2002 repetition atĩ hĩndĩ ĩyo Moi andũ maĩ na matũkũya na hinya wa kwenda kũmũkũrania, na hĩndĩ ĩyo nageria kũrehe kamwana na akiuga kahana andũ no maregire. So we are likely to see a repetition of the same.